nekore gai nekore gai kodogoko nekore gai nekore gai nekore gai aya amen hallelujah nani makodogo kukwena gai taranto ikoto ke na iro ni mugeni wa ikirekare ya muthiare atfare ya rumuka muthenya wa mothe hare igere cia rumuka asante sana ni ndokore mitambo ine gehoka ginya ha tukinyete DJ Covenant oga ni twahuthira mathaa wega koguo gehoka ni tuhuthirite mathaa maku wega na gikone ndo anyitana na ithu wo itumwire ateriu view sasa reke hayo ke haria view sasa mundu muhetuke ri akire haria view sasa tafarira ciothe cito cia rurumuka ri ni ukumikora wathi haria wa type wa download ni jigo ukiuga OS iOS ni ria me iOS ni Apple na ino ege ni Play Store good wathi wa download ri ukore view sasa wakora view sasa gugu ume download ni ugukora tafarira cia rurumuka cia hau nyingi cio muthe iria cia kuhetuka na nyingi muno iria wirigirire ukiona cia guku kwa Inoro TV oroho agikoni wenda kumagara no umagare na ithue no umagare na ithue download app etagwo Citizen Digital wa download app yo ndirakwira uguo ona ugithie uguo wi thafari-ini yaku wa me download ukona Inoro TV hau uguo wa miona hau uguo ugakorwo ukituona one emwe kwa emwe one on one kanedo ndio kwenda kuga one on one emwe kwa emwe ni gukora ugitwirorera hau na ni thengi muno ni ndo andumiriri ciaku cia Father's Day ni irathi na mbere na gutukinyira na tugacokia Ngai ngatho ni undu waku riu twina father ungi wakigira guku studio na gitumi kia okigukuri githengia tiga ni father ri ni DJ Covenant ni oka are eharirio ro wega niguo yes na ni muini na ni wona maitho maku mana muona kana mato maku mana igwe mugambo waku gafere na ni wega introduce akiuge etagwo atia aumete ko na hii ni baba watu igana mugeni witu karibu sana please rora kamera ile yandikitwo imwe ugeithie mwiroreri we mucie umwire mareto maku hihi kana we muhonoku na we baba watu ana igana mwiroreri wa Inoro TV hare hothe uri itikira kwamukira ngeithi ciakwa ndi muhonoku njitagwo Karwigi Mukurino nyumite kundu gwitagwo Ruiru Gatongora kana Kamakis ndeitha wa ciana ithatu koguo na ndiracokeria Ngai ngatho amen nikuhe kanya ka ngoro ndi baba wa mundu negoma na riu iguru wa maundu macio mothe ri ni ukiendete Ngai iguru wa maundu mothe ndi muhonoku Yesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa amen hallelujah na riu ukire muini ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na tondu riu muini ndari akiendia ri kana kenyuthia kenja igotire DJ Covenant muini ni oka muini agioka etagwo Peter Karwigi na Beti wa Macharia kanjira he umuthi ni mwandehera Karwigi thengio muno uyu ni anjitagira muthanga kuria ndiraka kuria Kamakis koguo uri muruti wa biashara Beti wa Macharia ni sawa ona kini riri Beti wa Macharia kwendaga tumenye ni araka iyo niyo yuma kini koguo thengio muno arafu ri gwendaga uthie thimu-ine yaku thimu-ine yaku umuthi Karwigi uga atiriri we Father's Day ni renda gutuga andu na arenda gutuga we wahota gukorwo we hau nigetha ukorwo tokorwo wina baba wanyu na ni gutumira baba ki ndari na kanyamu hika gutumira baba no Karwigi auga atiriri umuthi ni auka akuhe kanyamu nigetha ukorwo ugitumira baba wanyu na nigetha utume nigetha ukorwo kiamukira ciringi 500 ri ugwika atia ni okite na rwimbo rutwarikia kuina kundu guku na ni ri short code ni eno *860 *282# Nimeshokerea rege *860 *282# kabisa wamekira orani njui ha TV-ine yaku wamekira uguo message ile egucokeria ndumira mwene-ini wa Facebook ya DJ Covenant wametuma hau guko ni ukora bica ya Karwigi hau uguo na ne tugutumira andu 40 hereni 40 people na ukoro makiamukira ciringi 500 kwa hivyo hani ho weheragwo haraka yako bahati yako kabisa na oroho ni turi WhatsApp number ona odo WhatsApp nitukumacagura andu 20
akuma WhatsApp please hothera namba eno ni 0719 644 446 utume screenshot how nigetha ukorwo gicagurwo no ririkane akorwo rekera mwene wa Facebook ya DJ Covenant uririkane no nginya ukorwo wikirite namba very true na oro hori ukimenya atirire andu inoro tutikihuragira thimo gukwiraga tutumire mbeca nigetha tugutumire aca wira wa kuhorania mbeca tutirutaga wira witu no guguikiria kirege gukonie pap thiini wa thimo yaku na riu mundu uria ugukorwo agiguikiria thimo iyo kana namba iria ugukorwo ukiona thiini wa thimo iyo ni ya mundu kuma etagwo Calvin Muturi ucio ni ugukora agiguikiria koguo ndugakorwo ukihenio ni mundu ungi ati wira gwa ati tuikirie mbeca nigetha tuguikirie aca ithuĩ tutiikaga uguo na ukiririkane gwikira short code yo ehau TV ne yaku nigetha ukorwo kiamukira ciringi 500 na ndoria ndona mundu wetagwo Maina wa Njenga kanjira atiriri na leo studio yenyu ni smart sana anasema studio yenyu ni smart sana asanteni sana ngai tukoragwo uguo osadi no gutukoragwo no muthe twagenerwo makiria umuthe tutanahiro makiria tugikungwira all fathers kundu guku kwi ngai na please ne njigire woko uguo ri ne njigire woria Mother's Day ne cokerwo please ati ne cokerwo Mother's Day ne cokerwo today we wanted to treat our fathers na congratulations no aria magiturutire wira uyu ni meguka magitue marutite wira mwega muno asanteni sana Cascade event ni megukorwo magiuka arafu ri uyu nawe mukuri no wa mbere uguo ona aini othe a Kenya ari a shoot video na helicopter tetia ye kipililiki nikula aruta kokau kipililiki kaureke romo nikigwire wa mbere uguo niguthie na mbere ekegwire gutiri ona wa ndaro ndari ageria ona heze na niwe ngu uyu niwe ona Merilingo niwe wageretie athire kuria Mombatha agikira yachi kinyamukire kinene ucio agithi mai-ini no iguru kipililiki mukuri niwe ugikira short code yo hau uguo na ni njui tugukorwo twiki ku ru twarikia kuina kundu guku kwina ngai kogu ni ndekira skizeyo mundu uthi uri huraga thimo ariguaga ati kundu kwina ngai ko wendo ina ngai please horia thimo ndukahurire ana ndacoka gwiciria atiriri gitumi kia muini witu ri gukorwo akihuthira kipililiki etagwo Karwigi ambukaga na magagu guko ya ambukaga Karwigi athiete aguthie atwikane congratulations yes nigetha tukimumenya atiriri ni wero kinya congratulations riu ri ndukigukire nayo ni turi helipad ni oka nayo ni oka nayo ai yamba ku land state house amira yukite haha bye ni ndio kuonia ka video ni sawa nikuonia ka video atire na thina wewe wananyanyikithia makoro ma waru igwetikagia muno atiriri Karwigi wanjirie kuina ri kuina ni nyinete ihinda inene ndambiriire kuina 2010 koguo ndina miaka 13 na ni nyonete ngai thiini wa wini wow eni hari wini ucio tondu muthe turario horo wa fathers ri ni ugeretie kunyita mundu guoko nigetha onake agikinya hau ukinyete ndingiaga ndu tata tuguo Nejue mundu ndejaga no tugwetere o tu please ati bata wa ndimagwete niki nigetha mathigo keingi manjie kuga atire we Karwigi we uracagurire aya uratutiga all right sir niki unginyitirira mundu ri tiga kumwanika okay ko ni amenya ni nyu nake mwekire oguo no amenya wa munyitire haha ri haha uguo riera-ini ri andu ingi ni mekumumenya makiria no atikire na thina reke tugithio uguo tugithiete ni nyitireire ni ria kigoco ni nyitireire umwe wa mwena ucio ngoce kiura all right wira mwega muno makiria atiriri uhoro-ini wa gukorwo wi baba ri riu baba wa kimwiri niki hihi ukenagira muno makiria ngenagira tondu ni njitagwo baba na ni njitagio ni ndionire wa gwitia
ni wa single mother na hindi ya ndakinyiriire kanya ga kuria baba witũ nderwo ndikanorie kĩũria takĩrĩkũ wendirwo nĩ agũthirwo nĩ kĩrori nderwo ndikanorie nderirũka na niĩ koguo na kũmenya ũhoro wake ndangĩmenya na niĩ ngĩrutanĩria kũmenya wega rĩ nĩ niĩ nduĩke baba wa mũndũ njĩtagwo ngaigua karĩ nĩ ndetana niho ndatumire nduĩke baba wa mũndũ. Nice one. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici na arerirwo tawe single mother ndarĩ baba angĩrora igũrũ ũngĩmũmĩrĩria atĩa we nĩkĩ gĩatũmire ũtuĩke grounded thĩinĩ wa Ngai ũguo ũngĩmũmĩrĩria nakĩ? Okay, mũndũ ũngĩkorerera hau tondũ mũndũ nĩ gwĩkoraga ti gwĩtwara ũngĩkorerera hau ũtuaga matua tondũ ndonio ũcio rĩ nowe mũciari wakwa rĩ ũmũtuaga maũndũ mothe no ũngĩkorwo wĩ mwana wa kahĩ ta niĩ rĩ ũgatua itua nyũmba ĩ kahĩ no mwaka ĩkarigwo mũtwe kĩu nĩ gĩkũyũ ũgatua itua ona niĩ no ngatuĩka ithe wa mũndũ koguo hĩndĩ ĩrĩa mamwa ũkagimara mũciari waku nĩ akeragwo kwĩna mũthuri kũ tondũ gĩkuũ nĩ ũraruruma na ũkaruruma gwaku kabisa ko ukanyiterera miena yerĩ ai mwana wa kahĩ nĩ arĩ wĩra mũingĩ na wa bata no tiothe nĩ kũrĩ makoragwo mena ciana no matirarera tamarĩria acio nao we tararera no na taru njugaga atĩrĩrĩ na ngoro yakwa kwa mũhiano thaa ici baba witũ eyumĩrie twĩ maũndũ nĩ magĩũkaga rĩu nĩ ningĩ mũgia kana ũngĩgia koguo ũkona atĩrĩrĩ nĩ harĩa nginyĩte rĩ kaba tũikare ũguo ithe na mbia kana ndarĩ tũikare ũguo nake ũguo hau akinyĩte tũikare ũguo no ngĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ eyumĩririe rĩ ingĩkorwo ndĩ mbere tokorwo harĩa ndĩ tiho ingĩ koguo nĩ wega we mũthuri wĩkĩte gĩko nĩguo ũkĩgeria gũbuatĩrĩra buatĩrĩra gĩko na ũnyitĩrĩre nginya mũthia. Haleluya. Ona mũthwairi nĩ akiugire atĩ gũciara ti wĩra wĩra nĩ kũrera ĩni na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ etwo baba ta mũciari nĩ baba. DJ Covenant. Yes. Atirere. Ndĩrenda tũikirie oro hanini. Yes. Na Karoge tũgĩcokereria rĩ nĩ tũgũkorwo tukimenya skills ĩyo nĩ igana already ũkoretwo ũkĩmatũmĩra arĩa mahotanĩte. Yes. No kĩririkane short code nĩ ĩno *860* 282# umenye tũgũkorwo tũgĩgũtũmĩra ciringi 500 o we ũgĩeka mweke ga kwĩra mũndũ ũngĩ happy Father's Day oroho ũthi na mbere kũmwĩra we kũndũ gũkũ ũkĩarĩria ngoro yaku kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai etiguo tũthake no nyende Karugi wambe ũtambũre mamu wanyu tondũ nĩ wakiuga nĩ akũrerire wambe ũkĩmũtambũre ũkĩmwĩre maũndũ marĩa agwĩkire nĩ mega mũno. Nĩ ngũcokeria ngatho mũno maitũ wa Njikũ nĩkĩo njĩtagwo ithe wa Cikũ nĩ kũndera na Ngai agakũhe hinya tondu ndiarĩ mwega nĩ tha cia Ngai na kũrerwo nĩ mũtumia ika na nĩ njũĩ mama tiganiwe na ndingĩrĩ muoyo na niĩ tondu nĩ kũrĩ andũ mateanĩirie ciana ciao o matacigĩte no nĩ ndĩrakenerera mũno nĩ tondu wanarũgama na niĩ nĩ ũrũgamanĩte na niĩ ndirĩ na ciugo cia gũkwĩra mami no Ngai wa muoyo ũrĩa wĩiguana ũrĩa ũĩ ngoro thĩinĩ na nĩ we onawe nĩwe niĩ nĩ ngwendete aragwĩkĩra ũrĩa ũbataire. Cikũ egũkũ kana eko? Cikũ ndamũtiga haha kaire tikau nduĩte mami kaugire ka kũhũrwo mbica na here nĩ mũthuri bas no nginya karĩhũrwo no nginya tũrĩhũrwo mbica. Alright, sawa reke tombe tuikirie oro hanini tukigua nginya mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩcokereria bado tũyo na mũini witũ rwĩmbo rwa Kipililiki ndio hiyo.
VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Maria tukuhariirie Inoro miaraho ukagura ndawa kuringana thina uria uri naguo ukahuthira ndawa kuringana na uria andikitwo haria arimi akina ngoku kuri muhuthagire ndawa cio urimi wega niguo gucokia thoko cia mabũrũri ma nanja Thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri kũria arutwo maihũrie mĩeke 3,000 ya kothi ngũrani. Gikundi kia WWF kwanjia kambeni ya kuhanda mĩtĩ bilioni 1 tukikinya mwaka wa 2030. Na timu ya Morocco nĩ ĩraiyũkirie ũhotani mathako-inĩ ma tennis marĩa Kenya ĩrarĩkirie ĩrĩ namba 3. Kundu kwa guturo ni kwa kuwarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria. Yendo hiro 2013 no litigaretie haraihu kaima 2030. Andu aria wigua oragira mutumia na ciana ciake 5 nio tuikaraga nao guku. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 iyo nĩ mĩaka 7. Thaisi ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Muthenya wa gatatu tariki 21 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Kenneth wa Mburu Njambi kuma Imara Land Investment Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Nekore gai kodogoko nekore gai kodogoko nekore gai nekore gai kodogoko nekore gai. Amen. Nane makodogoko kwena gai na gai muingi na nithengi muno muno nindo kware mitambo-ini ni muhurani ya Inoro TV ino ni tafarire ria wendete ya rurumuka ire gukinyagira o thamu thaa igiri cia kiroko nginya thaa mugwanja igiri cia kiroko nginya thaa mugwanja o cia miaraho o kiumia kama kawa kama dawa no nginya tukorwo turi nawe mitambo-ini koguo nithengi muno muno ni ndo ndumiriri ciaku ni nyingi muno. Hello Rurumuka. Hello. Hi, how are you? Aya, kumako. Aya, ukwenda kumuira atia? Wow, wow, amen. DJ Covenant kugatea. Marutire namba ya James Kariuki ko. Marutire namba ya marutire namba ya ko no akuhorera. Aba mwere si ngome Father Figure. Atukite Father Figure waku atia. Atukite Father Figure waku atia. Ramake kegure James dagi hota kwaria ciugo ici. Tone gore tore mundu mwega muno. Wow, wow. Good father to us. Amen. And may get all the blessings and actually I wish him all the blessings. Amen. Thank you so much. Kemani eho no ino akejire happy father Kemani eko. Dede brother ogeta go Kemani. Marutire kore gweo. Kagwire tit for tat. Kagwire nigetha the reason you hota gukirigwa tiriri komena tugite fafatia. Twatigirwo turi ana tutari aciari riu urumurire watigirwo munene nenie riu ciana icio kuma cie nini tukoretwo tukimarera hamwe na shosho wa baba wao tukoretwo hamwe no kahinda karia kekara iguri nini tuikarite nao koguo nikio riu acio manginjeta ki baba na nimendikitio witogo no ndimakunyaga nie ni ndimahuraga nie ona maria nene oguo ndimagutha makundi muno no ndukimagwete hena Kimani hena John Kimani ucio ni arikirie form 4 o juzi nikio ngura ni thomithitie arikirie form 4 juzi ucio etagwo James Kariuki na twina Virginia Wajiko ikaraga kuria Mtwapa ni twari na brother twamwita Kajogo ni ahurukire riu tutigitwo tuhana atia tuhana uguo muri atatu riu thai ni ndimaikaragia thi hau ngamagutha ngundi nyingi muno ora hanyona hau na meka ntafu no ni aduthia nene muno anyway asanteni sana tunashukuru. Oh my God. Okay, happy Father's Day DJ Covenant. Asante sana. Wira mwega ni ndo ukoro no akiona moko ja kuria boruta namba katuigire mwe ni moko njitike inywe mugiruta namba yoko sisi ni DCI tukamake urathakana atini karuige riuri no uri DJ Covenant akena ni gukungwirwo nginya ndamaka we nginya wamaka nginya ndamaka we hihi no urugamite nawe hihi kiwini ugienda kumukungwira ni akoretwo hihi ona spiritual father anybody angikora rugamite nawe ugienda kumukungwira umuthi rugamite nawe ni mundu witagwo Wajiko Karuigi no rugamite na ni few my mom na nä ndä må cokagiria ngatho tondå ndirä ndamwä ndirabatara gwä ka å ndå akarega no ngorwo rä ngä hinyä rä rä kä te rä ngä kä mbia no anarå gama nani nginya na indo ciake ä to mahoya koguo nä ngenaga muno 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 nä gå korwo ndä nake na agä kå wega
ndwakimenya hindi itu niriko iteno yanyu kuhurwo konurwo wega biũ afu nake Ngai agikuhe o bibatu o kanini tu. Amen. Andu aingi muno ni marandika ndumiriri thengi muno Kopro Gitonga ni undu wa kunjira you wishing happy Father's Day kuri ababa othe aria matuikaga ehokeku. Thengi muno wa Karioba wa Monica wa Kariobangi ukanjira we mitambo-ini. Asante sana. Gono genake Dr. Kamau Kumala Net gona nake Mushina Faith Mushina asante sana. Wa famko kuma kuria Sagana thengi muno kanjira happy Father's Day kore Dirago wa famko Sagana nina wapenda sana. Ona mundu ungi ugwitwo David thengi muno ukauga nikiarie Waniga akauga ni ara wish fafa wake Frederick Waniga happy Father's Day agitan 88 years old. Jije ko bana ni jowe na shigano na nenda ine shigano nyambe hene pole shego kwi murata gwetagwo Piri wa Rwage ni matigitwo ni mamu wao etagwo Ruse Nyambura wa Rwage mathiko magakorwo kuria Murang'a County Kigumo Sabasaba Gathembe Village mtariki 22. Poleni sana nigutigwo ni Lucy Nyambura wa Rwage. Dina arata aiganona o aria dona ha etagwo Dr. Juma haria Kamakis akajira wish all Kamakis fathers happy Father's Day. Wao ni blessed sana Dr. Juma haria Mengi Medical. Asante sana. Heno gewetagwo engineer Kimani asante sana ndio wako we tuned in akauga happy Father's Day to all fathers. Tunashukuru sana na akajira tuendelee vivo hivyo. Heno gewe hawetagwo Ken Gia Kajo akoragwo kuria Ruiru ni mwanake wa Kajo ambia Helen happy Father's Day kwa sababu amekulea. Ken Gia Kajo ni uma Heno etagwo Faith Mushaina akajira wish my daddy Mr. Simon Mushaina chairman to Limo Couriers a happy Father's Day. Ona wenu wishiro happy Father's Day. Kungo Karoba wa haria 47 asante sana na akauga wish me a happy Father's Day. I have been a good dad. Gwishia that is very important. Gwitabura ni utuikete fafa mwega. Ni wega gwitabura. Asante sana. Yes na ndrona adu ni mahotanite guku by the way. Please twere aria mahotanite. Aria matumite aria megutumaga short code yeno star 860 star 282 hash. Dumerire wekira dumerire guka watuma ni wa Facebook kana wa WhatsApp. Ndrona muhotani wa mbere etagwo Edwin Mugendi. Congratulations ni wa mukira ke shiringi 500. Hena Mary Wajiko Muthoni ni amukira shiringi 500. Ndona mundu gihawetagwo Mary Jabi Bogwa ni amukira shiringi 500. Asante sana. Wakafi Peter Joroge onake ni amukira shiringi 500. Noge wa muishori etagwo Kelvin Joki na ti wa muisho fiyo todo ni gutumirwo aige muno. Kelvin Joki nake ni amukira shiringi 500. All right, thank you muno Ani Motinda ukajira happy Father's Day to all fathers around the world including my father. Hare hothe ugikorwore nigwendete na nigumisagi oi Ani. Thank you muno ni undu wa ndumiriri njega muno ngehoka baba wanyu ni amenyita. Derek Wagare ukajira tuned in from Thika happy Father's Day kore atumia othe aria marugamaga ithenya-ini ria mababa. Kogwo happy Father's Day kore yo. Adrian Wainaina akauga atiriri nie ni ndakenio ni baba wakwa nigenagio ni baba wakwa tondu ni atumaga njage kukua ngoro. I love you my dad. No nakimugeta uge etagwo atia ninge Mike Ndirango nakiuga Mr. Murigi uri uma hahari was his math teacher na Rumoru Boys. He's a great man. Ni thengio muno ni ndumiriri no ya mundu gwitwo riri Alidi ni akuheira ndumiriri ho. Yes mionire. Yes, Alidi ni Alidi ni umwe wito goko ajira Maureen re kore mwire twetwa Maureen ara wish fafa wake niwe Karaoke wa Gobe kana Gofe. Happy Father's Day hare hothe ugikorwo good. Heno giwe haha etagwo Alfred Goge Karaja amukira ngeithi cia mwanake waku arauga ni aretigira guka gukwira I love you ajira ahuthire nie gukwira ati ni akwendete etagwo Kelvin Karaja.
Alright, asante sana. Nawe Grace wa Kikis onawe ukajira happy Father's Day to all dads including mine. Ninawapenda sana sana. Ona David wa A+, asante sana. Onawe ukajira we metaboine Jerry akajira trere. Ati niwega gukorwo na father figure pastor tondu ni akwe nyitagirira akauga ni akenio ni pastor Kinyanjui Joseph. Atirire young fathers on our happy Father's Day matongoretio ni kada etagwo Jimmy wa Bitrate haria Nairobi. Alright. Happy Father's Day. DJ Covenant ni kugwetete kaundu kahaha turi hagema hada karoguo ni kuri arata aitu matatutigaga tumendete muno muno makiria na umwe wa aria agitumiro a represent na agiturehere uthaka uyu urakiona haha ri reke akigeithanie auge marito make kure hihi aumete muci kwao muci karo kure umete niguo ndirenda utwire ucoke wishire your father figure a happy Father's Day. Gukuhe mathenya mere ma father figure mahihi uria kwandikite wira na hihi uria ugikurerete nwanyita yes huthira kanya kau uguo ndaikwira maritwa huthire yo amen. Thank you muno ni gutunyita ogeni guku amarietwa njitagwa Caroline Kagendo Mputhia. Yes. Umeteko muciĩ nĩ Mĩrũ baite randi baite kabisa aria kĩmĩrũ gĩothe atiriri rora kamera ĩrĩa wambe utwire no kwenda kwishira happy Father's Day. Thank you so much Erin. Now anjĩrĩrie na my dad. Yes. Mr. Simon Mputhia aturerete tureiretu acio atatu niguo ni atuthomithitie wega na ni atunyitireire nginya ha twagimara ni thank you so much kabisa and then ndena nginya uncles matunyitireire muno niguo in fact ona neo monire keo giki amen ona othe ni ndamawishi happy Father's Day. Thank you Ngai ameke wega asante ni kuri ungi ngukwirite umuwishire yes our boss our MD yes nitumwendete muno na turi aingi muno niende umwe wao yes tumwitaga Mr. Sylvester Njuguna MD wa Cascade Group na Cascade tukoragwo na maundu ta matatu guo nitukoragwo na cukuru ya guthomithia horo wa hospitality nitukoragwo na restaurants kuria Thika na ne thank you ne ashirika kana clients ito aria mokaga na reu tukoragwo na events Cascade events ni waya matugemeria haha thank you ni twashokia ngatho muno muno ni undu wanyu gwetikira guka of course nenda-ini watukinyira ni tugukwira maingi makonainie na Cascade no to my number number sito ungienda services cito ni 0792 000 888 0792 000 na tuthiaga kundu guothe na tumwendete muno countrywide. Thank you Karoige riu ithuĩ nĩ twakĩrathimwo nĩ wĩini waku na nĩ tũramenya nĩ ũtũharĩrĩirie maũndũ maiganona maroka hihi nĩ kĩ mbere itũ tũngĩrĩgĩrĩra kuma kũrĩ we kĩrĩa kĩ mbere ya itũ rĩ yes kĩ wĩini reke Ngai he handũ Ngai aturĩte njĩra na njĩra ĩyo nĩ ũkĩte gũka na nĩ tũĩ Ngai nĩ areka maũndũ manene ithu ndona thikũ ici ndatongoria nĩ roho na nĩ njũkia na kaburu kabisa ũmũthĩ nĩ mburu koguo rĩ hena maũndũ me mbere no magĩkinyanĩra rĩ ndigũgĩka ũmenyithie athikĩrĩria Inoro hatirĩ na thĩna koguo ndĩ roho-inĩ hena maũndũ maroka kabisa Ngai nĩ mwega nĩ twarathimwo nĩwe gwĩtĩkĩra gũka na Ngai wa muoya kũrathime na thiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra amen DJ Covenant we mathaa maitũ nĩ makĩhũthĩka wega ũrĩa wendete kuga ũrĩa kwagĩrĩire ndũkĩreke tũhane ũguo na tũgagĩcokeria Ngai ngatho asanteni sana team ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũhoro ũyũ ĩtongoretio nĩ Baba Tamara gwĩcira happy Father's Day niwe ũkoretwo arĩ mwena witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Brendan. Asante sana, tunashukuru sana kwa kazi mzuri. Kamera ine tuma na mwanake wetagwo Alidi. Tunashukuru sana Alidi kwa kufanya kazi mzuri. Mwana wa digital trainer Calvin. Ona
Calvin tutigimwira happy Father's Day ena ikereka atigetie Calvin Tarela asante sana na baba Mukami ndio kana niwe Kim Kardashian baba Mukami asante sana nikiorona na bashi tushikihetoka haha ndio wake asante sana baba Mukami na tuko na baba Chebet baba Chebet ni wewe kule Chebet kana Chebet Chebet kana tumetaka keep mwana ule wa sound ni oratu hetha utijega na karaja niki ithe wao okay sawa Mekida noka ni thank you muno asanteni sana kwa kufanya kazi mzuri Helen pia tunashukuru sana na tunashukuru na nyenda kugo na hani nyenda muga kira mugathikiriria ahujia ria mwe hau ahujia ona inyu no muhujagie na kanitho warurumuka ni ukinyagira mamilioni ma ado namba itu ya thimu ne ikoragwo ikihatuka hau uguo koguo tuma ndumeri nguhe uge ni ndirenda kuhujia na kanitha warurumuka na nitugukuhe mitaratara iria yagirire nigetha uhote kuhujia na ithui na nie gagicokia ngatho cia mwanya kuri we uratwirorera asante sana we mundu wa mwanya muno hingo ciothe tuona ugitumira ndumereri nitukenaga muno ndimuririkanie Ngai ne Ngai ekite na tekite aterere DJ Covenant jetekeria jokeria ngatho Jitekeria jokeria ngatho anyitereri aitu kana aria makikoragwo ene Royal Media na anene aitu all the fathers twajetina Dr. SK Masharia happy Father's Day chokiro ni MD wito newe daktari Wachira Waroro thank you so much na rio de matunyitagirira happy Father's Day nitumwendete muno na Ngai wa mwathi na mbere na kumurathima na kumuongerera ugi wa guthina mbere na gutunyitirira kuma kuri ni Helen Muthoni na wewe how father utanaigua appreciate to woi nenda ku appreciate muno we wa fata we niwe utumaga tuone riri wa Ngai guko the ino yaragari wa Ngai wa mwa kurathime na kumenyerere ginya kiumia kiu kenge tucemanie mitambo-ini no mihurani ya Inoro TV kiumia kiu kenge Ngai witu atukinyaniria ririkana ndukana torio ni oru ende utoragie oru na wega na tondu ciume kinorageria ngiri ngihoka ni wanoreka muthenya wa muthi bye Togotige moko-ine mega mamurioki wa mucoki niwe ithe wa mohoro Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Shamba ni title. Neo kabuni iretongoreti hari uheani wa title deed. Neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nimarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne brotici ya 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utuchere Ruiru Towni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kabuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reu nenda-ini citu thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Hindi waingirire ndege ngathiaga Amerika we. Niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. Daragwa Masi. Direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Ni ndakinya kindu America kindu ndonire kihianaine, nyumba ciothe ni ihianaine na thungu othe ni mahianaine. Wali kuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucongero wigire winter nayo heho ikuguthe ni undu rikwa gucangire muno America heho nansino heho ya America kire yakija Ikoto kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucie. Wirorere tabarira no ya kuraya na mucie o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-ini citu cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Ukagura ndawa kuringana thina uria uri naguo, ukahuthira ndawa kuringana na uria andikitwo haria. Arimi akina ngofu kuri muhuthagire ndawa cia urimi wega niguo gucokia thoko cia mabururi ma nanja. Thukuru wa kori cia moko wa Nyeri kuria rutu maihurie mieke 3,000 ya kothi ngurani. Gikundi kia WWF kwanjia kambeni ya kuhanda miti bilioni 1 tukikinya mwaka wa 2030. Na timu ya Morocco ni irayukirio hotani marako-ini ma tennis maria Kenya irarikirie iri namba 3. Tariki 18 mweri wa gatandatu muthenya wa gukungũĩra maithe kana mundu wothe wititwo baba twacokeria ngatho cia mwanya tugithia na mbere na kumakungũĩra muthenya wa umuthi. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki ni twethagatagĩte gũkũmenyithia maria mothe mahanĩkĩte o kũrĩa guothe mahanĩkĩire
kujiri na ripoti kuma kaunti ya Nyeri kuria thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic no wanirire mieke 3,500 ya arutwo aria mangienda guthomera kuo kothi itiganite kwanjiriria mweri wa kenda. Murutani munene wa thukuru yo augite ona aria mari na uge wa kothi itiganite ende matire na certificate ona mari na mweke wa kuheo certificate thutha wa gwikithio kigeranio. Aria othe marikitie kirathi gia kanana nginya form 4 ende matire megwatira kothi oro yothe ona ni moritio gwikinyio guku kana mekinye guku niguo maihuririo kana maihurie kothi iria mangienda guthomera gutekumakania marikirie thukuru mwaka uriko. Bururi uhariria monanio ma kothi iria uthomithanagia kuri arutwo a thukuru cia secondary kuma ituri-ini itiganite cia kaunti ya Nyeri. Muoroto wa monanio maya ari guthuthira arutwo na kumahe motaro hamwe na kumonia imwe kwa imwe kothi kihiri iria irutanagwo thukuru-ini uyu. Polytechnic ya Nyeri iri na arutwo 7,000 gukinyiria riu na irenda arutwo angi makiria ya 3,000 kuihuria mieke ya mathomo iria iri kuo gutekumakania riria mundu arikirie kirathi gia kanana kana gia form 4. Na turauga twina capacity ya ciana 11,000 uguo mweri wa kenda turenda ciana 3,500 na no turie mundu wothe urathikiriria kana mundu wothe uratuona ele mundu wothe urikitie form 4 na rutienda kumenya riria arikio na akora ikarite ja miaka 10 kana mundu wothe urikitie class 8 na ndari kundu athiete no oke register nigetha tugakorwo tukiambia nake mweri wa kenda. Mundu ungienda guthoma oke erute kothi iria o makanika iria o food iria ya uhoro wa urugi moke maigire thiini wa Nyeri National Polytechnic. Turi na ite 3,500 itari na andu maracihũthĩra. Thengia ya arutwo eru aria Polytechnic no iraguciriria aria othe mari na uge na umenyo wa kothi itiganite inde matire na maratathi ma wira na no mende ni manyititwo ugeni guku na gutire mundu urahingiririo. Turabirie kothi ingi iria turenda kuhe andu aria mai na kothi no matina certificate mweri wa kenda no matu join na turauga andu aria mari na manual skills aria moy uhoro wa carpentry aria moy uhoro wa mechanic aria moy uhoro wa wiring cia ngari andu acio othe matari certificate no moke tumahe kigeranio na tumahe kigeranio tukuhota kumahe certificate ingimateithia gucaria wira. Ona yuthi aria mari mici aria marikia macukuru ni tuonaga ni magiaga challenge nene muno tondu mundu ndanahituka no thiini wa technical institutions ni gukoragwo na kindu turara courses offered na courses ici nicio iteithagia arutwo acio guka magathomithio mundu akagain skills na akahota gwiteithia. Aigua ndi very comfortable na ngaigua ngenete muno tondu oguo turamonia niguo tukoretwo na trainers maratu train wega tugakorwo ithuĩ twira trainee ni turakorwo tukiobserve uria maratwira na tukathikiriria koguo nie ni ndiraigua ngenete muno tondu ni turona uria makoretwo magitwira itirathie into waste. Ayuthi moritio kuhimbiria kothi cia moko na gikiro kinene kuona ire na umithio munene muturire-ini na miake ya mawira ya kwandikwo kana kwiyandika ni mama hamwe na uguo kuri na unyihu wa arutani ya kothi cia moko na aria mari na uhigiriru wa kothi ici moritio guthie na mbere na kuongerera githomo niguo matuike arutani a kothi ici. Chana tugetikia go train no yote guthie kuruta mawira na kuuja na no juge haria turi wira wa guthomithia uhoro wa skills kana kothi cia moko tutire na ari mwaiganu uguo murutwo wothe wikorwo arutite wira mwega na experience uria mujumbe ugate athie nginya Kenya School of TVET mawira macio mari kuo ona mugiro wa thirikari ni irandirire mawira 1,300 na ni tukwanjia process ya recruitment na turetia arimu 6,000. Ukiuma college ri turenda ukorwo ugiciria uria we ungiyandika wambiririe wira waku wambe wiyandike we mwenyewe ucoke wandike andu aria angi. Thengia wa monanio ma kothi iria irathomithanio Polytechnic-ini ya Nyeri kurari na muthako wa volleyball uria urarehete makiria ya timu 40 na muoroto wa kuguciriria andu ethi makiria. Thengia wa githomo andu ethi meritwo no macangarare nginya mithako-ini na magacirithie miturire yao. Competition ino turenderea nayo ni arita ria keri etagwo TVET volleyball tournament ino ni edition 2 twamiambiririe ni undu wa kugeria kwirethera ciana ici nini bata wa uko ikiingira TVET-ini na nigetha bururi witu ukure
ngenda kuga timu no nä å kä two kuma kå raihu må no tournament ino nä å kä te kuma kå raihu må no ina timu cia kuma Homa Bay cia kuma Nairobi cia kuma Meru na ina timu toto timu kindu 46 na koguo nä må bira må nene gå ndigå cia kå må bira wa thako gå nyä wa timu 46 na koguo no tå cokerie Ngai ngatho nä å ndå wa må bira å na ngauga ndä na timu nyingä to timu ici cia ciana ona nä nä ndehete nginya timu icio nene na muno makiria ngakä å ria andå arä a hoti wa gå coach ciana manyitanä na ithuä thä inä wa coaching handå-inä ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina kũngĩna kwanyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ mambĩkĩte kambĩini ya kũhe arĩmi gĩthomo gĩkoniĩ ũhũthĩri mwega wa ndawa cia ũrĩmi nĩguo gũcokia thoko cia kĩmabũrũri iria ikoretwo ikĩaga kũgũra magetha makũrĩtio na ndawa nyingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na arũgamĩrĩri kambuni cia wendia na ũgũri wa mĩciri mĩnji na nginya mboco ũhũthĩri mũnene wa ndawa cia kũrĩma nĩ ũtũmĩte marũgamie thũgũrĩ yao matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu nĩ ũndũ wa arĩmi kwagarara ikĩro cia ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi iria igathĩkĩtwo nĩ thoko cia kĩmabũrũri. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Peter Mwangi. Endia na agũri a mĩciri minji na mboga maugĩte hamwe na mawatho marĩa arĩmi makoretwo makĩagarara nĩ kwaga kũhũthĩra ithimi iria ciagĩrĩire cia ndawa ici cia ũrĩmi, kwaga kũhũthĩra ndawa iria hitũkĩtio nĩ thirikari, kũgerera bodi ĩrĩa ĩtaranaga igũrũ rĩgiĩ ithimi cia ndawa cia ũrĩmi na kwaga kũhũthĩra ndawa iria ciendekithĩtio nĩ kambuni cia kĩmabũrũri. Na tukiangalia potential iko Nyandarua, Nyandarua ni nchi imebarikiwa sana. Nyandarua kunyanyesha kila wakati, Nyandarua iko na rotuba mzuri. Lakini sasa njugu zenye zinatoka Nyandarua unakuta kila wakati zikipimwa huko ng'ambo zinapatikana na dawa. Leke tugathoma ribu ya dawa ukagura dawa kuringana na kiwango kiria ukagura dawa kuringana thina uria uri naguo ukahuthira dawa kuringana na uria andikitwo haria mithimi okoro iritwo ni ya milimita ni miusithano hari bobo huthira uguo ndugakira 10 ati nigetha unine thina waku. Onjoria ingĩ thũgũri-inĩ ya mĩciri na minji kũrerĩkana nĩ matiganĩirie ũgũri wa magetha maya mwena wa Kinangop kumana na wagarari wa mawatho maya mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikĩro iria ciendekanaga cia mĩciri igwe. Wakati mwingine hata anakuta kwamba zile dawa haziruhusiwi kabisa zinapatikana, hawezi kukubali kuchukua chakula aina hiyo. Ndipo tunasikia anatuambia kama mtaendelea kuleta chakula ambayo iko na dawa ya aina hii na tulisema huku hatuitaki, then hatutawapatia soko. Hapo ndipo tunapoteza. Onjoria amwe manyitanĩire na bodi ya wendia cia ndawa cia ũrĩmi na kwambĩka kambĩini ya gũthomithia arĩmi bata wa gwathĩkĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia ũrĩmi. Nĩtũkoretwo tũkĩhimithana tũhũthĩre ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩgetha mĩciri itũ ĩtĩkĩrĩte thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri na bado nĩgetha tuone mbeca thĩinĩ wa mĩhuko. Nĩ hĩndĩ twĩ season ya kũhanda ngũhoya arĩmi a Kinangofu Nyandarua tuhure dawa iria turero ni agronomist tuhure na akorwo ni urarigwo wire agronomist akwandikira handu ukoragwo kihura kirora dawa tutige kutwara na hathara iyo nene. Hamwe na ũguo arĩmi morĩtio kwĩgitĩra rĩrĩa marahuhĩra mĩmera yao ndawa ici, gũtigĩrĩra maracigũra kuma nduka-inĩ iria ciĩtĩkĩrĩtio wendia-inĩ wa ndawa na oho kũhuhĩra ndawa icio kũringana na thĩna ũrĩa ithondekeirwo kũhonia. Juu ametupatia list ya madawa zile ambazo anataka tutumie, lakini ukikuja ukieleza wakulima unakuta kwamba ataitumia kesho, utakuta ameanza kutumia ingine akiwa na sababu teletele. Kwa atakwambia maybe bei ya hii dawa ni ghali, ama atakwambia hii dawa nimetumia sioni ikifanya kazi, lakini utapata kwamba ni vile hawajafuata masharti. Kinya ni uhoro wa kugetha ndukagethe thikũ iria ciandĩkĩtwo harĩa itarĩ thiru nigetha ndigathiĩ ituĩke nĩ gũthimwo na nĩ atuĩka nĩ yathimwo yakorwo ĩna thĩna ũmenye rĩrĩa ĩrĩcoka ĩthiĩ ĩtwarwo ĩthimwo mũmera ũcio mazao macio nĩ marĩregwo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tutware kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩa mbere kana gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mbere gũteithĩka na maĩ matheru wona tabarĩra ya waki wa mũtambo wa gũtheria maĩ wa Kĩrũgũ ya Kutus warĩka. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia augire atĩ tabarĩra cia ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩrĩra mwaka ũyũ ũtanathira. Aikari a Kirinyaga Central megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩka na tabarĩra ĩno toria mũndũ wĩtwo Boni Thuku aratarĩria kuma Kirinyaga.
Gukinyeria riu waki wa mutambo wa ugai wa mai wa Murateri ukinyite gicunjini kia 85 harĩ igana, na kurikirira kwaguo ni guguteithiriria kuongerera muigana wa aikari aria mamukagira mai kaunti-ini ino kuma gicunji kia 56 nginyagia gicunji kia 75 harĩ igana. Icera-inĩ rĩake mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, President William Ruto augire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ aikari a Kirinyaga nĩ magunĩka na tabarĩra ĩno. Hapa Kerugoya kule Kutus tulikubaliana na nyinyi, tunataka to improve status. Tuweke sewage system hapa, tuweke sewage system kule Kutus, tuongeze maji mnayotumia hapa town, tuongeze maji Kutus, tuongeze maji kule Sagana. Hiyo mpango mimi nataka niwahakikishie iko katika budget yetu, tutaikamilisha na mwaka huu iwe tayari, hii Kirinyaga iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Afitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Kiriwasco augĩte atĩ mũbango nĩ ũkũhukia kaimana thĩna wa maĩ makĩria kũrĩ andũ 300,000. Muradi ũyũ tũkĩte kuona mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩserve andũ makĩria ma 300,000 thĩinĩ wa Kirinyaga County arĩa megũkorwo makĩenjoy ũhoro wa maĩ matheru na maĩ maingĩ matarĩagaga. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa ũcerete mũtambo-inĩ ũyũ akĩranĩra atĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga magũtigĩrwo nĩ mamũkĩra maĩ, akiuga atĩ itanya rĩa thirikari nĩ mĩciĩ yothe ĩtambĩrio maĩ ma mahũthĩro. Koguo project ĩno ya Thingoro tũtigũkorwo na thĩna wa maĩ, na project ĩno ĩnyitanĩte na project ya sewerage ĩrĩa kuma mwena ũrĩa wa Roswam, ĩsavu andũ wa Roswam, ĩsavu andũ wa mwena wa Kithioro, ĩthiĩte ũguo ĩkathiĩ kinya o kũrĩa Ahiti Doba. Koguo project ici tũgũkĩte kuona, na no nyende kwĩra andũ a Kirinyaga Central na Kirinyaga County tũgĩe na mwĩvoko maĩ marĩa ũngĩthiĩ kaunti ici ingĩ ta kũndũ ta Nyĩrĩ, ona andũ matitindaga makĩgũra maĩ ma cuba, na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ tutikagura maĩ ma cuba rĩngĩ. Gacoki augĩte atĩ thĩna wa maĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia matũũra-inĩ marĩa tabarĩra ĩno ĩgereire, kuona atĩ taũni nyingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga itikoragwo na maĩ ma kũigana. Project ĩno yambĩrĩria mũico-inĩ wa mwaka Kirinyaga Central, thĩna wa maĩ no kuo ũkũthira biũ nĩ ũndũ tũgũconnect 200% connections. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Murateri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũgina kuma afitha a thirikari nĩ mahingĩte thibitarĩ 46 cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Mombatha thutha wacio kũmenyeka atĩ ikoretwo ikĩrigita arwaru itarĩ na marũa marĩa magĩrĩire. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya arigitani kaunti-inĩ ya Mombatha Philip Ole, ugĩte makoretwo magĩtabania mũgũrũri wa thibitarĩ iria iratungatĩra arwaru itarĩ na marũa, na thĩinĩ wa mũgũrũri ũcio nĩ maranyitire andũ 3 arĩa maratungataga wĩra kana mararutaga wĩra wa ũrigitani matarĩ na marũa. Orĩtie mũingĩ ũkorwo na ũma wa thibitarĩ iria marathiĩ kwamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wacio, ũko kĩmoria makunyanĩre thibitarĩ iria marecirĩria no ikorwo ikĩruta wĩra itarĩ na marũa. During the week, the council inspected 263 facilities of different levels, closed down 46 non-compliant facilities, arrested 3 persons for practicing without duly licensed. An additional 25 facilities were also partially closed for not maintaining the stipulated standards and norms. This is a joint inspection, and after this, we want to ensure the public that our officers will be on the ground to ensure that those facilities that have been closed remain closed up to a point whereby they can comply with the required standards. I would also like to inform the public that they can verify the registration and licensure status of medical or dental practitioners and health facilities by searching the name or registration number on our website, that is kmpdc.go.ke. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ mathiĩte na mbere na gũthingĩrĩria kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo gũtigakorwo na icigo cia bũrũri iratigwo na thutha. Makĩaria itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo thutha wa kũriũnga matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kiambu, atongoria hamwe nao mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni maugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka rĩrĩa keki ya bũrũri ĩragayanio.
oho nĩ mamenanirie thirikari makiuga nĩ thiĩte na mbere na kũritũhĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kuongerera magoti merũ o gwakia. Mũtũrĩre wĩna goro na njĩra ĩtarĩ yamenyeka. Angĩkorwo cukari werekeire kũgũtha ciringi 500 rĩ, ũhoro ũcio nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria mũno. Nĩ tũraigua ũhoro wa anake aitũ gwĩtwo arevi na gwĩtwo mũngĩki. Dawa ya ũhoro ũcio ti kũmahe marĩtwa, nĩ kũreka mbeca ciũke gũkũ gwitũ o tũraithia matũra marĩa mangĩ na cioka gũkũ gwitũ anake acio mone wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũndũ wa gwĩka ũkũroka kũnyua njohi na kwĩyananga. Andũ mekaga ũguo nĩ tondũ wa gũtuĩka desperate na nĩ tũĩ ũguo, na thirikari nĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gũteithia tondũ mbeca iria cirutagwo cirĩ cia igoti cingĩgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ũguo nĩguo andũ a Mount Kenya magũteithĩka. Tũtigũkorwo tũkĩenderio guoya na tũtigwĩtĩkĩra gũikarĩrwo nĩ thirikari ĩno, na nĩ tũkumĩra na mũgambo mũnene tũnyitĩrĩirwo nĩ Wanjikũ ũrĩa ũrĩ ground, ũrĩa nĩ ũraigua ruo rwa kũgũra mũtu hakuhĩ ciringi 300, cukari werekeire 500, ona cumbĩ ona tũtirĩ twaigua history ya mũtũrĩre wa Kenya cumbĩ wongereirwo ona ciringi 1. Twakiuga atĩrĩrĩ, tũrĩ kĩama kĩa Jubilee tũrũgamĩte na Wanjikũ ũrĩa ũrĩ ground, nĩ tũgũikara tũgũkorwo tũrĩ gũkũ ground nao na nĩ tũkũgiginyana oro kinya rĩrĩa thirikari ĩno ĩrĩkinya. Kũngĩra kuo rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũngania kĩgĩna gĩa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka nĩruo WWF nĩ rwanjĩrĩirie kambĩini ya gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte thutha wa kwambĩrĩria kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kesup kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Awar nĩaugĩte marongoreirie kũhanda mĩtĩ bilioni 1 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 yũkĩte. Joria Jenga wa Wambui aratarĩria. Nĩikaria matũra marĩa marigicĩirie mũtitũ wa Kesup kaunti ya Elgeyo Marakwet igongona-inĩ rĩrĩa rĩharĩirio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũngania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria nyamũ cia gĩthaka WWF rũkĩrehe hamwe thirikari ya kaunti na rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie gũtarĩria mũingĩ kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩtĩ matũra-inĩ rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo kũrugũria kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ kaunti ĩno tarĩki 1 mweri ũkĩte. And we want to say we are going to take this. We have made a commitment to the president as a county, and these programs are helping us. The first is that the president says we want to plant 5 billion in 5 years and 15 billion in 10 years. As a county, we have pledged 60 million in 5 years and 150 million in 10 years. Even us in the road subsector, we are now under instruction from His Excellency that any space, even on a road reserve, where you can be able to guard certain trees, we do it. Grassing also, and to ensure that we minimize on erosion and also increase on the tree cover. I happen now to be in the Ministry of Finance, and so we are going to be taking lead in pushing for and looking for climate finance, because we have a budget, but we need to get those resources. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WWF augĩte nĩ mehotorete gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 5 mĩaka 5 yũkĩte, na tao marongoreirie kũhanda mĩtĩ bilioni 1 igĩkinya mwaka wa 2030. Hata leo nimeona watu wamepalishwa nguo ya WWF. Ile nasema sasa nataka mfanye biashara na kupanda miti. Actually initiated to have a nursery in every ward so that planting material is closer to our people, and we have requested all partners who are coming to please come over, but challenge that we have is that our people have smaller land. Maugĩte maya mothe matingĩkinyanĩra hatarĩ ũnyitanĩri na mũingĩ, makĩongerera megũkinyanĩria maya mothe kũhĩtũkĩra mathukuru ũndũ ũmwe na aikaria matũra matiganĩte, makiuga kũrĩa mahandĩte tuta wakinyanĩra kũhandwo nĩo marĩhũthĩkaga kũhanda. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte wana twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu?
horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tono ndirakuja ndirathogothania tondu ngithogothania pai ciaku itikuma wega na rias na mikunjo. Siwezi kutamani nirudi kwa kasi kama hiyo. The same mtu kama tena huyo nilikuwa namfanyia amefungua biashara hana barua. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Aikari a Kirinyaga makoretwo magitumwo thibitari cia kuraihu kurigitwo mirimu itiganite iria irabatara utaramu na mitambo ya gikiro kia iguru. No riu ni makuhumuka thutha wa thibitari nene ya Kiruguya kwambiriria kuheana motungata mari hau kabere. Arwaru maratumagwo kumamukira thibitari-ini cia kuraya ta Kenyatta. Thibitari uyu wa ngorofa 5 uria uri mucini wa Kiruguya Kirinyaga Central no umwe wa mibango ya uthii wa nambere iria iratabarirwo ni Governor Anne Waiguru. Kioneki giki kiri mutaratara-ini wa ukuria wa kaunti ya Kirinyaga. Rungu rwa mutaratara ucio gicigo gia Kirinyaga Central nikio gigutuika ta ceceni nene ya urigitani gutigirira ati motungata ma ugima wa mwiri ni magacira kaimana na gutire na muhatikano. Thibitari nini 20 ni gwako na ciambie gutungata muingi. Motungata thibitari-ini munene wa Kiruguya no maringithanirio na motungata maria maheanagwo thibitari-ini cia andu kiumbe, undu uria ungirahirwo ta ikinya inene hari ugacirithia wa motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini. Tũcokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa andũ ethĩ morĩtio gũcoka mĩgũnda na mahĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya gũkĩria ũrĩmi ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Martin Munene nĩ acerete mwena wa Kĩrĩmũkũyũ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa andũ ethĩ mahiũkĩtie ũrĩmi wa kahũa na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kwaga andu ethĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria igwetetwo itumĩte magetha ma kahũa makundere. No wodi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra andũ ethĩ nĩ manjĩtie gũcenjia ndereti ĩno. Gatagatĩ ka arĩmi 600 a kahũa gũkũ Kĩrĩmũkũyũ 50 ao nĩ ayuthi matukanĩte anake na airĩtu. Tũrete kũmateithia na kahũa na makahanda na kamwe ka nĩ gaka tũrona ũmũthĩ no tũracoka tũramĩrehe tũrona nĩ twagĩ kũrehe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa farming na nĩkuo tũrarĩ na program ya gũtrain arĩmi anini kana ethĩ 50 arĩa matuĩka agũthomithia arĩmi aya angĩ. Agire na program ya kuoyana kahũa factory-inĩ ngĩũria dad kana no anyonere handũ ha kũhanda kahũa akĩnjĩra na tondũ nĩtwathomithĩtio ũhoro wa nginya kwenja marima ma kũhanda kahũa
tugiuka tukinyitanira nie nake horo-ini wa kwenja marima gwika mulching na maundu mothe makiagirira. Muyuthi uyu arauga ati githomo kia urimi uyu ni kimagunite thutha wa gukirutithia wira kuona ni mahuritwo jeki na njira ya kuheo mbeu cia kuhanda. Kahua kena miaka 2 na ni ndrona umithio munene muno wa kahua gaka ndita young farmer nenda kuongerera makiria ka encourage ayuthi wenzangu maingire sekta-ini ya urimi. Urimi ni biashara na undu wothe ukauyukagia we positive na wena passion ya gwika undu uri urenda gwika gutiri undu uremaga. Kuringana na uria twanyitanire nake kimuonereria no tuhote guthondeka ihua ici ciganona na tugiteithĩrĩrio nĩ mũndũ wa ndagita tuone kana no tuthie na hau mbere. Aciari moritio kunyitirira andu ethi niguo mahote kuhimbiria urimi wa kahua wega. Kuona amwe a aria mamukirite githomo giki ni marahota guteithĩrĩria aciari ao kurima na njira cia kiriu. Uhoro wa guthomithia mbeu njithi na nigetha mahote kuingirira urimi wa kahua mahote kugia mbeca tondu ni tukoretwo matuko maingi muno tuthinikite tondu ni turimaga urimi utari na umenyo no tha icio turathomithio na uria mbeu njithi irathoma ona ithu turi aciari twakinya mici tona mararima ni marokiria urimi na tukwa tukugia mbeca cihie mihuko-ini. No njire athuri arĩa angĩ mahana tani magerie muno mateithĩrĩrie ciana ciao ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa kahua nigetha mahotage kũruta wĩra ũũ. No nĩ tũramitwara a step ahead nĩ tondũ nĩ tũronire ndawa ĩna goro muno. Arĩmi aya a yuthi tondu matirĩ na wĩra nĩ ngũkorwo ngĩmasupport nginya na ndawa cia kũhũra kahua kau mĩeri 15 1.5 years nĩguo tũtigĩrĩre mwanake ũcio nĩ twara kahua factory. Arimi a kahua ni marorio matigatiganirie urimi uyu na handu ha uguo makorio meterere mugaruruku maria thirikari igwika niguo kuruta arimi ukombo-ini wa marihi. Mwihoko ni tondu thirikari itu ni itongoretio ni William Samuel Ruto hamwe na deputy wake Rigathi wa Gachagua ni matonyeire uhoro wa urimi nigetha matu empower maundu maria matugiaga ni undu wa kugurwo kahua na bei njega ri mau mangituika ni mekwira tuguragirwo kahua wega ri bururi witu ni ukorwo gacirite na koguo ngwenda kumahe mwihoko matigate kahua metikire tucenjie kahua gakuru twikire keru gakuhota kumahe kilo nyingi on average tuge o murimi arute kilo 20 o muti. Andu ethi gucoka mugunda ni kimwe gia kiria kironeka ta kingikorwo kiri rucio rwa mundu mwithi na githomo giki aikari aya maramukira na kuheo mweke wa kuhanda kahua ni kimwe gia gutigirira ati mundu mwithi wa rucio ena mieke makiria ya wira. Handu-ini ha Inoro TV ndikire Mukoyo Mathira kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Thengio muno Martin Munene na riboti yo kuma kuria Mathira. Atumia ni mahinyereirio bata wa kuhemberia iturwa cia utongoria na riria macia mukira meranire na makinyanirie uhoro wigie gutungatira muingi na kio na makorwo na uigiririki na wirutiri. Senator wa Kwamurwo Gloria Oruoba na mubunge wa Kirinyaga Jerry Maina nio mahenete uhoro uyu hindi igongona ria gutara airetu na kumahata uru ciotheru wodi-ini ya Kanyanya-ini kaunti-ini ya Murang'a. Victor Kenothia ena uhoro makiria. Atongoria atumia guku bururi-ini ni meranĩire kurutira muingi wira iturwa-ini ngũrani iria mehokeirwo niguo Kenya mayukie utongoria wao gukirikana ati ino noyo njira imwe ikuhotithia atumia guikagirio kura iturwa-ini cia utongoria ithenya-ini ria kuorotagwo niguo gukinyia gicunje gia atumia kuiyukia gicunje kia 2/3 uria gatiba ya bururi yendekithitie. Ritana riri rikitio ni seneta wa Kwamurwo Gloria Oruoba na mubunge wa Kirinyaga Jerry Maina. Women who are looking into getting to leadership, you must understand that it is a difficult terrain and it is something we have accepted, and we are now trying to even form a sort of support group where we are able to, just mentor each other within these spaces. Nyatutikire kuheana support. Ni undu atongoria atumia ni tui mathina maria monaga ketha mathuro guku hindi ria mara kuranira iti. Ni undu kaingi ni ukoraga ati their male counterparts ni makoragwo na advantage koguo mutumia gwitia giti na guthuro kiundu muhuthu. Maugite hatikoragwo hari hahuthu riria mutumia aretha mweke wa gutongoria na kuoguo he bata makanyitagirirwo nao makaruta wira na kio maiyukia mieke eno.
Kuici gutire wira wa muthuri na gutire wa mutumia. Na no njurie thirikari itikire kuheaga atumia ite cia utongoria na no njurie ona muingi onaguo rira tuka kuri inyu to muhoya ite cia utongoria mugetikira gutuhe ite na tugutunyitire na gutwihokera even private institutions. Maritio mari wadi-ini ya Kanyanya-ini kaunti-ini ya Murang'a indi ya kuhe iritu motaro igongona-ini riria ritabanitio ni MCA wa guku Grace Duta haria magathiriirie thirikari ni kuongerera kigina gia kuhe iritu tauro cia utheru matura-ini. Ni twaririe iritu na ni twamahe mwihoko ati ona rucio ni magakorwo haha turi. Toho no nguria thirikari ni nguria na mbere na kuria thirikari itikire ku provide sanitary towels for girls. Kwina mbeca 940 million iria irekirirwo kigina-ini hindi ria turathomagirwo budget ketha ciana citu cihote gukorwo cikiheo free sanitary towels. Na niu ni nguria ndironire cirekirirwo under ministry ya githomo. Ni nguria kigina kiu mone uria mangicokeria women reps ni undu president witu ni aturite ati kigina kiu kia sanitary towels kiregayago ni women reps ni undu ni mo mara represent airetu aitu. And we are urging other women leaders wajitokeze because we are the only ones who can really understand what our girls are going through. And every time when we go for these forums, there's always an urge. Wanasema, you've brought the sanitary towels for the girls, so what about the boy child? We are saying also to our male counterparts who are out there, they can also mentor the boys. I'm very happy that in this budget that has been proposed, there's 940 million that has actually been set aside for sanitary pads. We are coming from a budget that only gave 260 million. So you can imagine the impact 260 million had for provision of sanitary towels. It's even been tripled. We are now at 940 million. Girifotera Inoro TV kuma Kanyanya-ini kagema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Rĩrĩ mwaka wa thirikari wa kigina werekeire gukinya muthia muingi matura-ini urenda ruhonge rwa kungania magoti KRA kuhararia mathomo makonie urihi wa magoti aikari itura ria Kamaragia wodi-ini ya Sala kaunti-ini ya Laikipia ni magunikite na mathomo tamaya makiuga andu aingi matitaukagirwo wega ni uhoro wigie urihi wa magoti matiganite. Makiaria hindi ya uheani wa mathomo ma muingi maria matabanitio ni ruhonge rwa ungania wa magoti kuma tauni ya Nyahururu, muingi ugite kwaga umenyo niguo muhinga munene uria utumaga andu aingi kwaga kurihira magoti. Ni magathiririe mathomo maya makiuga ni mekumateithia gutaukwo wega na kugia na mweke wa kuria ciuria iria meyuragia no makaga wa kumacokeria. Tuma na ciuria cia kwiyuria mundu ayaga pini atia na ni twataririo. Tuma na ciuria cia kwiyuria mundu ina biashara ngiri hatia uhoro wa gucokia ritani ikikaga atia na riu twarigia kumenya maundu macio mothe na nitwerana ona hinda ringi ni matura no macoke tugikona ciuria ta icio na ni andu wega muno tutigucoka kura tukoretwo tukiura muno twamaigua ni tondu riria tuona andu a KRA ni kura turaga ni tondu tutiko tukimenya uria igoti ribataire kurihwo na riu muthenya wa umuthi ni meyumiririe thiini wa Kiamariga nikio moke matuthomithie na ni twakena muno ta aikari a Kiamariga. Marenda ruhonge rwa KRA gutabanagia cikaro ta ici makiria icagi-ini amwe andu aingi matihotaga gwikinya wabici-ini cia ruhonge ruru undu uria ona utumaga aingi ao kwaga kurihira magoti. Ige na undu ucio wa guthi matura-ini maingi tondu andu aingi ona igua ati thirikari ndirihaga thirikari niraga mbia ri ni andu kwaga gukorwo ati matiramenya. No KRA igituika ati ni ya guthi matura maingi ri igathie shopping center igathie mathukuru-ini andu makagia no undu ucio wa gutaukwo ri niguo wega ni ngumoragia kana no makoragwo magiuka gutucokeria returns guku Kiamariga ni tondu aikari a Kiamariga amwe no maremo gukorwo magithie Nyahururu gucokeria returns kuo kana no makoragwo na officer wao ungiuka guku Kiamariga na agatucokagiria returns guku. Oho moritie thirikari gwikirira gukinyaniria tabarira itiganite icagi-ini niguo ona makona bata wa kuriha magoti maria mateithagiriria thirikari kugia na kigina gia gukinyaniria tabarira na motungata ma muingi. Tondu ni njigite biashara ri ni fatie gukorwo ngiriha igoti na njira ihana atia tondu nie ndi mwandike kana ni nyonaga mbeca ri fatie kuhe thirikari ki he mbeca iria nyonaga nigetha wariri mbeca icio ri nigetha citumike kundehera maendeleo. Wagi wa mbeca cia kuigana gutumite tabarira nyingi cia thirikari kurugama ona gutuika andu aingi ni maragirika ni thogora wa iguru wa muturire wagi wa mawira gatagati ka mangi na koguo nikio turenda guteithania nao nigetha maundu maya makinyanire na tuhota gukorwo tukihunia na irio na kuhe andu aria angi irio tondu itura riri ritu ni climate njega rina tiri mwega ni kuri security kila
rehe thina muno no unyihu wa mai tondu tuingihire no mai mangiuka twira mai tugukorwo tukihunia guku gwitu. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Cukuru wa Greenland uri uri mwena wa Kajiado ya Ithũĩro uria wathondeketwo uri riuriro ria ciana cia airĩtu iria ire hatĩka-inĩ ya kũruithio na kũhikithio kĩa hinya riu wagarurirwo na gutuo wa kuhonokagia airĩtu aria magĩa ciana matakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ uria riu uri na airĩtu 150 augĩte thengia mathĩna ma kũnyiha kwa irio na indo cia mahũthĩro airĩtu mathiaga guthoma hamwe na ciana ciao nĩguo kũmanyihiria meciria na kĩgirĩko gĩa kwaga mũndũ wa gũtigĩra ciana mũciĩ. Kaingĩ cukuru ũyũ wĩhokaga ũteithio wa andũ a wendi mwega. Ngĩnjĩrĩria na airĩtu 10 arĩa marĩ teen mothers, na from that date nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkoretwo na ciana 150 teen mothers. No in the process nĩ twakorire kwĩna another challenge tondũ ciana ici rĩ matirĩ na mũndũ wa gũtigĩra mwana mũciĩ, na wathiĩ ũgakora aciari arĩa marĩ nao mũciĩ matirenda gũtigwo na ciana. Aingĩ ti kũrega kwenda no nĩ andũ young na onao mena ciana ciao. Rĩu agakũria ndatigwo na mwana ũyũ rĩ nĩ ciana ciakwa no ũkũndorera na nĩ ndĩrenda gũthiĩ nja kũhaco nĩguo hote gũcarĩria aya angĩ irio. Rĩu gũgatuĩka kwĩna changamoto ĩyo matirĩ na mũndũ wa gũtigĩra ciana, na nĩguo twathire na mbere tukianjĩrĩria rĩu kuoya ciana ciao magokaga na twana twao cukuru. Angĩ nĩ matuĩkire very disappointed rĩngĩ mũndũ agĩire nda mũciari akĩmũingata kana rĩngĩ mũciari akĩaga kũmũsupport ũrĩa kwenda. So gũkorwo me haha mena handũ mekũhota gũikara na mena maũndũ common kando na gũthoma rĩ nĩ mekwenda support na nĩgetha makorwo makiona no mahote gũikara mũtũrĩre mwega ta andũ arĩa angĩ. Tunaomba pia wafadhili, wako na shida mingi sana kwa sababu hawataweza mwenye hii shule hataweza kuwahudumia wote bila chakula. Watoto wanataka diapers, wanataka pia nguo. Kogena kwa aikari a Kipsing huku nĩ wodi-inĩ ya Oldonyiro thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo nĩ manyitanĩire mbĩtĩka-inĩ cia mathako na maabitha a borithi nĩguo kwagĩrithia ngwatanĩro yao na gũteithia kũhukia ciĩko cia ũhauku wa ũgitĩri matũũra-inĩ mao. Hĩndĩ o ro cibu wa Kipsing nĩ endekithĩtie kũgĩa na gĩthomo kĩa ngumbaru nĩgetha kwagĩrithia ũkinyanĩria wa ndeto na nginya kũhũthia honge cia ũgitĩri harĩ ũthuthuria. Lucy wa Mũcoki nĩ aratarĩria. Borithi a rũhonge rwa GSU nĩ manyitanĩire na aikari gũthaka mĩbira arĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia ũnyitanĩri wao na aikari ona kuga mathĩna marĩa mageragĩra. Rũhonge rwa wathani wa matũũra nĩ rũgathĩrĩirie ũnyitanĩri wa aikari na borithi na kuga atĩ hau kabere aikari matiraheanaga riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri na ũguo kũhotomia ũthuthuria. Ningependa kuomba raia mahali walipo washirikiana na polisi, waone polisi pia kama ni wanadamu, polisi ni watoto wao, na washirikiane wapeana habari, assuring them ya kwamba hakuna mtu atareveal the identity of the source of information. Ruben na Makema oreti aikari kwaga gwĩtigĩra borithi na kwendekithia kũgĩa na gĩthomo kũrĩ aikari nĩgetha kwagĩrithia ũkinyanĩria na kũnina wĩkinaĩ mwena ũcio. Tunaomba ile inaitwa shule ya watu wazima ifike pia area hii. Najua kusoma unaweza soma hata wakati umezeeka. Kwa hivyo ile hiyo kumbaru ama ile shule inaitwa Jokuti ile wachungaji, mtoto anachunga mchana alafu jioni anaenda shule. Inaweza saidia kuondoa illiteracy na pia wakuja line kama watu wengine. Kuratuĩka atĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũragwetanio na aikari aingĩ gũkorwo matathomete, wagi wa tabarĩra cia ũkinyanĩria na gũthũka kwa barabara ũgĩtuĩka maũndũ maya mangĩthondekwo no mateithĩrĩrie kũhũrana na wĩkinaĩ. Poor infrastructure, especially roads. Kuna mahali mingi ambaye hakuna access, it's not accessible by any road, na kama serikali tunapendekeza ya kwamba with time we open up those security roads ndio ikuwe rahisi for our officers to do patrols. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki.
You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na ci hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center, na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi, na ningi ugitiri ni mugacirithie koguo guko ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash price na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. The Motindum liquid electronic device, which is every corner giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Rugambi ruronania nitwakuingiri haro-ini tukumenye gukuna kuria maundu maregarira. Kenya iratirihire mbeteka cia mathako ma tennis ma Billie Jean iri namba 3 gitaro-ini kia Africa thutha kuhota ngucanio ya muthia na timu ya Zimbabwe muthenya wa ira. Angela Okutoi arahotire ngucanio ya mbere na seti 2 gwa kibugu cia 6-3 na 6-4 na arahota Sasha Natalie. Ngucanio ya keri Kenya irahotwo thutha wa Cynthia Nanjala kuhotwo ni Rafalo Magarira na seti 2 gwa kibugu cia 6-2 na 6-1. Kenya ararikire ngucanio ya muthi wa ira na hotani muthako-ini wa doubles kuria Okutoi maranyitane na Alicia Owegi na marahota Sasha Magarira. Timu ya Morocco ni irahotire mbeteka ici. Let's go Alicia moja. I wanted this so much for my team after yesterday's loss, so I just came out here to pump myself up and try to bring back my momentum. It was a good run. I mean, we lost a tough match against Tunisia, and you know, coming out and playing Kenya, we were just like coming to enjoy and have fun and like just, you know, not play like how we played yesterday, less like more relaxed and just being more competitive. Aikaria Siaya ni marasha jamuriro na jirani ni Hawaii hidi ya mathako magudi maria maratafanirwo kiharo-ini kia Ahindi. Mathako maya mararehete athaki kuma kaunti mugwanja cia ithuro ria bururi athaki makimatha tigiti wa mathako ma Olympics. Ahotani a Hawaii maraigatire tigiti wa guthaka mathako-ini ma mucio wa Nairobi giki ari kigeranio gia keri gia kumatha tigiti wa mathako ma Olympics. Kaunti itiganite iganete ikundi-ini itiganite na igatuika gicigo kimwe o tani a icigo ici ciothe makagoma na kaunti-ini ya Nairobi mweri twerekeire kigeranio-ini gia keri gia kumatha tigiti wa Olympics cia mwaka wa 2024 muciĩ-ini wa Paris kuri bururi-ini wa Faranja. Athaki ni moletie thirikari nene cia kaunti kunyita itemi hari kwarahura muthako wa ngudi. Vijana wadogo ndio nataka tuone namna gani ambayo wanaweza saidika. Tu
counties ambazo tutakuwa tunapeleka mchezo. Tunataka usaidizi wa sponsorship. Yao wameperform vizuri, isipokuwa hatukupewa mambo ya mapoints, lakini boxers wa Siaya wamecheza vizuri. Na kwa hayo tunataka support ya county ili tuweze tufike kiwango cha juu. Ndeza kumbuka kuna boxer wetu mmoja anaitwa Dennis Okoth. Saizi anacheza professional boxing America saizi. Lakini nataka wale watamfuata. Timu ya muthako wa Gudi ya Rungai Boxing ni hotete bidika-inĩ cia First League Kajiado ya Ruongo marĩ na pointi 24 harĩ timu 4 iria iranyitire itemi thĩinĩ wa ngucanio ici. Mathako maya magĩthiĩ na mbere, coach wa timu ĩno nĩ arateta akiuga muthako ũyũ ndũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo ta mĩthako ĩngĩ, akiuga matanya ma muthako ũyũ kana matonyo ma muthako ũyũ marĩ na goro na itanya nĩ gũkinya ngathĩ cia igũrũ. Mwena-inĩ wake Boniface Gor augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa muthako ũyũ wa ngundi gwĩkĩrĩrwo kaunti-inĩ ya Kajiado. Tunahagiana kidogo lakini si ile ya bedroom. Kwa hivyo hawana mpira soka, hawana rugby, hawana hivi michezo zingine ambazo zina uzoefu upande mwingine wa nchi, lakini kuna talent. Unajua sasa watu people have come together to live in Kajiado, you know, talents are here now. Crispin Owuor nora hotira raundi ya gatandatu ya mathako ma golf ma NCBA maria maratafanairio kiharo-ini kia Vet Lab County-ini ya Nairobi. Owuor arahotira raundi ya gatandatu na pointi 76 mathako-ini maya maria marekinyĩtio ni athaki 250 kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ ta Uganda na nginya Rwanda. Mathako ma NCBA magacokereria tariki 1 mweri wa Mũgwanja kũrĩa athaki magacemania kiharo kia golf gia Karen na mama tariki 15 o mweri ũcio mathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Rwanda na nginya Uganda. Kogana kwa timu ya Spain iracemania na timu ya Croatia ona cihanda thaa 4 cia ũtukũ gũthaka fainali ya gĩkombe kia UEFA Nations League kĩharo-inĩ kia De Kuip bũrũri-inĩ wa Netherlands. Timu ya Croatia ikoretwo gĩkayega mbĩtĩka-inĩ itiganĩte na makĩria World Cup kũrĩa yakinyire final ya mwaka wa 2018 na ĩrakinya semi-finals cia mwaka mũhĩtũku no ndĩrĩ yahota gĩkombe. Rita rĩrĩ rĩ na mwĩhoko wa kũinũkia gĩkombe kia Nations League. Spain yagatĩire tigiti wa final ũthakũhota timu ya Italy ngucanio-inĩ cia semi-final na bao 2-1. Timu cia Netherlands na Italy ikwamba kũingĩra kĩharo thaa 10 gũthaka thĩinĩ wa ngucanio ya gwetha timu ĩrĩa gũkorwo rĩ namba 3. Njorua wa mahenya ma ngari cia rangaranga thĩinĩ wa thĩ Max Verstappen nĩ arahotire ihenya rĩa mbere rĩa mahenya ma mũciĩ wa Montreal kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada. Maya arĩ mahenya ma Canadian Grand Prix. Verstappen kwambĩrĩria ihenya rĩa ũmũthĩ arĩ wa mbere, arũmĩrĩirwo nĩ mũrunawe ũĩkaine ta Nico Hülkenberg. Fernando Alonso kwambĩrĩria arĩ wa gatatũ, nake njorua ya tene Lewis Hamilton anjĩrĩria ihenya rĩrĩ arĩ wa kana. Mũhotani wa raundi cia Monaco GP na Spanish GP nĩwe Sergio Perez kwanjĩrĩria ihenya rĩrĩ arĩ wa 12, ũndũ ũrĩa ũkũmwĩkĩra kĩhĩngĩca-inĩ akĩmatha ũhotani wa gatatũ thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. Kuma iharo-inĩ hau neho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa 18 wa mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Nĩ mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra mũndũ wothe wĩtagwo baba, kuma maithe maitũ na nginya arĩa tũkĩhetwo mweke ũcio nĩ Ngai gũkorwo tũgĩtwo baba. Hau neho tũgwĩkĩra mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Niĩ itanagũtiga nĩ ngũthithĩria mũthee witũ Kenita Simon Mushoki alikuwa gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Happy Father's Day.
Negwiritwo na airitu na atumia arĩa othe mararera ciana marĩ oiki ona tumendithĩrie happy Father's Day. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, gĩa na mĩaraho mĩega wona cihanda thaa 1 na thaa 3 nĩ mohoro ma Kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tuonane.